Bwana Yesu asifiwe. Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Pacific Waves TV. Wĩ mwega thĩinĩ wa Ngai. Ona niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ahonoketie na akanyenda. Na nĩndĩrakena mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai gwĩtĩkĩra ngũrehere kiugo kĩa Ngai. Nĩ tondũ maandĩko maigaga kiugo kĩa Ngai kĩigana take. Hallelujah. Ujagia na kanitha wetagwo Church of Revelation God's Power Ministry. Headquarters citu ikoragwo Nairobi na Gureti, Kenya. Ngai witũ akũrathime. Ũmũthĩ ndĩna ũhoro ũngĩ mwega mũno kũrĩ ũrĩa ũkũigua na nĩ ũgũtuĩka kĩguni na kĩrathimo. Mwathani agocwo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa breaking the chain that binds you. Gũtuagĩrwo cioho iria ikuohaga. Mwathani agocwo. Andũ aingĩ arĩa marathikĩrĩria kana arĩa tũkoragwo thĩinĩ wao, o mũndũ nĩ akoragwo thĩinĩ wa kĩoho gĩake, no aingĩ matikoragwo makĩmenya nĩkĩ kĩmohete. Na mũndũ muohe ndangĩhota kũrathimĩka. Mwathani agocwo. No nginya wohorwo nĩgetha ũcoke ũrathimwo. Na nĩkĩo Ngai andũmĩte thĩinĩ wa studio ĩno, thĩinĩ wa TV ĩno, na nĩgetha njarie kiugo gĩa gũkuohora. Hallelujah. Wewe ũrathikĩrĩria nawe ũranyona, nawe ũraigua mũgambo wakwa ũgĩkwarĩria. Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arakuohora. Hallelujah. Haijalishi wĩ thĩinĩ wa kĩoho kĩrĩkũ, gũtiramakania nĩkĩ gĩkuohete kana nĩ mahinya marĩkũ makuohete. Ndoka gũkũrehera ũhoro mwega ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũkuohorwo. Bwana Yesu asifiwe. Amũkĩra kuohorwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ tũgũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 14 tũkwanjia 1 nginya hau 5. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ hĩndĩ ĩyo Herode ũrĩa wathanaga Galili nĩ aiguire ngumo ya Jesu, nake agĩkĩra ndungata ciake atĩrĩ, ũyũ nĩ Johana Mũbatithania ũriũkĩte, nĩrĩo ena hinya wa kũringa ciama. Amu Herode nĩ anyitithĩtie Johana akamuohithia na akamũikithia njera nĩ ũndũ wa Herodia ũrĩa warĩ mũtumia wa mũrũ wa nyina na Filipo. Johana nĩ erĩte Herode atĩrĩ, ndagĩrĩirwo nĩ kũmũhikia. No rĩrĩ ona gwatuĩka Herode nĩ endaga kũragithia Johana, nĩ etigagĩra Ayahudi tondũ nĩ metĩkĩtie atĩ Johana arĩ mũnabii. Rekei tũhoe. Kiugo kĩa Ngai kĩigana tawe. Nĩ wega Ngai arĩria ngoro ya mũndũ ũthikĩrĩirie, na nĩgetha kũigue Ngai. Reke maguta marĩa ũnete mamũkinyĩrĩre na marute wĩra igũrũ rĩake. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, reke Roho Mũtheru wa Ngai oke njarie ta ũrĩa ũngĩenda no ti ũrĩa ingĩenda. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatwĩra ũhoro wa mũthamaki ũmwe wetagwo Herode, na nĩwe wathanaga mahinda macio. Nĩ aiguire ngumo ya Jesu, na hĩndĩ ĩrĩa aiguire ngumo ya Jesu rĩ, ndetĩkirie nĩ tondũ we ndoĩ atĩ Jesu arĩ kuo na arĩ mũthamaki na arĩ na hinya wa kũringa ciama. Nĩ tondũ ũrĩa warĩ mbere ya Jesu arĩ Johana, na Johana Mũbatithania kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ Herode nĩ amũnyitithĩtie na akamũikithia korokoro. Hallelujah. Amũikithĩtie korokoro nĩkĩ? Tondũ Johana nĩ amũkanĩtie ndakahikie mũtumia wa mũrũ wa nyina wetagwo Filipo. Nĩ tondũ Filipo nĩ akuĩte agatiga mũtumia wetagwo Herodia, nake Herode rĩ nĩ endaga kũhikia mũtumia ũcio, nake Johana rĩ agĩkania Herode ndakahikie mũtumia ũcio. Bwana Yesu asifiwe. Rĩrĩa amũkanirie rĩ, Herode amuoire akĩmũikia korokoro. Mwathani agocwo. Andũ arĩa aingĩ wonaga magĩtembea na bara kana me mawĩra-inĩ mao makoragwo thĩinĩ wa kĩoho, na kĩoho kĩa mbere kĩrĩa makoragwo thĩinĩ wa kĩo, tondũ bata to kũmenya wĩ kĩoho-inĩ, bata no kũmenya atĩrĩrĩ kĩoho gĩkĩ ndĩ thĩinĩ wa kĩo rĩ nguma atĩa. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ũmũthĩ rĩ nĩ tũkuona atĩrĩrĩ wĩ thĩinĩ wa kĩoho kĩrĩkũ, na then ũkuma atĩa
kĩoho-inĩ kĩu nĩ tondũ wĩkũrĩkie kũmenya wĩ thĩinĩ wa kĩoho-rĩ to gũikara kĩoho-inĩ nĩ kũmenya wĩ kĩoho-inĩ ũcoke ũmenye rĩu nĩ ihinda rĩa kuohorwo tondũ ũguo ũranyona haha ngũtiga ndarekereria maguta ma gũkuohora kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Bwana Yesu asifiwe. Andũ aingĩ arĩa maranyona me thĩinĩ wa kĩoho gĩtagwo chain of generation curses, maũndũ marĩa matũũra makũbuatĩte kuma kũrĩ ababa kũrĩ aguka magoka kũrĩ ababa na nginya kũrĩ we, na rĩu maũndũ macio-rĩ nĩ mambĩrĩirie gũtambĩrĩra nginya gwĩ ciana ciaku. Ĩyo ĩtagwo generational chain. Na ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa kĩoho kĩu hatirĩ mũndũ ũngĩhota gũkuohora o tiga Ngai we mwene. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa generation curses-rĩ ĩrehaga kĩndũ gĩtagwo life pattern. Ũgatũraga ũrũmĩrĩirwo nĩ maũndũ ũkonaga atĩrĩrĩ maũndũ mathiaga magĩcokeraga. Bwana Yesu asifiwe. Ũkonaga atĩrĩ gĩthĩna gĩkĩ-rĩ no kĩrĩa ndarĩ nakĩo January na tondũ nĩ generational-rĩ gĩathi gĩcokerete ũgakora thĩna ũyũ no ũrĩa gĩkaga-rĩ nĩ kwĩhitha kĩhithaga gĩgoka na ũndũ ũngĩ ũgecirio nĩ roho mũgeni no ti roho mũgeni nĩ roho ũrĩa wĩtagwo generation curses. Hallelujah. We wĩ kũu-rĩ umĩtwo thutha nĩ roho ũrĩkũ? Nĩ ũthamaki ũrĩkũ kumĩte thutha kuma kũrĩa waciarirwo ũhikaga ũkiumaga? Hallelujah. Wona mũndũ mwega manginya wĩna mbia nĩ agũtigire na ndũĩ agũtiga nĩkĩ? Ũkona mũtumia mwega mũthaka nĩ agũtigire ũgekora ndũrĩ thĩinĩ wa gwaku. Mwathani agocwo. Ũgekora nĩ wandĩkwo wĩra kũndũ kwega kambuni-inĩ njega all of a sudden nĩ wabutwo nginya ndũnarĩhwo ũkeyoria what is this? Ngwenda gũkwĩra nĩ kũrĩ generation curses ĩrĩa buataga andũ. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa buatĩtwo nĩ kĩoho gĩa kwanyu, hĩndĩ ĩrĩa buatĩtwo nĩ kĩoho gĩa thakame ya kwanyu, nĩ tondũ kĩoho gĩkĩ gĩkoragwo thakame-inĩ na tondũ gĩ thakame-inĩ rĩ gĩcaranagia nawe ona ũngĩkorwo bũrũri waku ona ũngĩkorwo wĩ America ona ũngĩkorwo wĩ Canada kana wĩ London, roho ũyũ tondũ wĩ thakame-inĩ rĩ na we wĩ thĩinĩ wa thakame ĩyo ya family ĩyo rĩ no ũgũgũkinyĩrĩra. Mwathani agocwo. Tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩthianagia na thakame. Wanarora maũndũ maku ũkona ũrĩa mathũkaga ũkona ũrĩa maharaganaga ũkarigwo atĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũciĩ ndũrũgamaga, indo itirarũma moko nĩguo thũkũmire ũtukũ na mũthenya nĩguo ũcaririe na kĩo no maũndũ matirathiĩ wega nĩguo wonire andũ ega gũgũ-support no andũ acio othe ũcoka ũgakora mũtirĩ hamwe nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa kĩoho gĩtagwo generation chain. Hallelujah. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra wega atĩ kĩoho kĩu wĩ thĩinĩ wakĩo Ngai nĩ agũgĩtuanga rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩ cioho maita merĩ. There are spiritual chains and there are physical chains. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa physical chains nĩ ũkoragwo buatĩtwo nĩ roho wa thĩna ũgakoraga atĩrĩrĩ wĩ mũruti wĩra mũno no ndũrĩ kĩndũ. Kĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo poverty chain. Kwĩ mũndũ ũngĩ ũtũraga buatĩtwo nĩ mĩrimũ ũgakoraga wĩna mũrimũ ũyũ ũcio warwara-rĩ ũngĩ ũgoka. Ĩyo ĩtagwo sickness and diseases chain. Na mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩoho-rĩ ndangĩhota kwĩruta na nĩkĩo Ngai andũmĩte thĩinĩ wa studio ĩno na nĩgetha njũke ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũkuohorwo. Hallelujah. Kwĩna ũngĩkorwo thĩinĩ wa kĩoho kĩa mathirĩ ũgekoraga gũtirĩ kũndũ ũtarĩ na thirĩ no kũrĩa waingĩra-rĩ ũkoraga nĩ watiga thirĩ na nĩ wĩyũragia atĩ mathirĩ maya manyumaga kũ tondũ wĩ thĩinĩ wa kĩoho gĩtagwo thirĩ. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo ndĩrenda gũkwĩra na Ngai ũrĩa ndungataga atĩ mũndũ wothe ũranjigua mwaka ũyũ wa 2025 nĩ mwaka wa kũrutwo cioho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio. Hallelujah. Kĩrĩa gĩothe wĩ thĩinĩ wakĩo Ngai no egũkũruta. He kĩoho kĩngĩ gĩtagwo kĩa limitation kũrĩa wĩragwo ndũgakinya ũgakora nĩ ũthũkũmaga ũgacokereria mbeca ũgũre nyũmba ũgakora ndũnahota kũgũra. Nĩ wacokereria mbeca ũgũre mũgũnda ndũnagũra. Nĩ wacokereria mbeca ũgũre ona ngari ndũnagũra tondũ kwĩna chain wĩ thĩinĩ wayo ĩtagwo limitation. Kwĩna andũ maririo na thĩinĩ wa relative makiuga na ũngĩkorwo wĩ bũrũri wa ũgeni hatirĩ kĩndũ ũkainũka nakĩo na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ
mainukaga matari kindu tondu hindi ria riothe uretungumania thutha waku kwina mundu ugaga ndukagia ngwenda guka gukwira atiriri Ngai ni andumite ngwira wega kuria wiritwo ndukugia ni ukugia katika jina la Yesu na kuria werirwo ndugakinya ni ugukinya na kuria werirwo gathie ucoke moko matheri ndoka gukwira ndugucoka moko matheri katika jina la Yesu. Kwi maundu mega Ngai agugwikira kwi maundu mega Ngai agukuhe ni tondu Ngai ni atumanite uria wothe kuigwa mugambo wake tithero ni akuona kirathimo. Bwana Yesu asifiwe. Waigwa mugambo wa Ngai na wathikire kioho kiu wi thiini wakio na ukone mundu wakuohire na ciugo akiuga atiriri ona ungikorwo hana atia nduri kindu ukagia either ni tata wanyu kana ni mundu wanyu kana family-ini yanyu kwi mundu wakuohire na ciugo ngwenda gukwira atiriri gutiramakania kwiritwo ciugo cigana iguru riaku na iratuikanga. Bwana asifiwe. Angimohagwo ni aciari ni tondu mundu wothe ukoragwo thiini wa kioho kwina authority yaritie nigetha ukorwo kioho-ini na mundu wothe wina authority ni ohaga mundu. Bwana Yesu asifiwe. Either ni muciari waku kana ni baba wanyu waririe ciugo njuru iguru riaku ngwenda gukwira wega ati ni ukuohorwo tondu mothe ni muthenya wa kuohoranwo. Haleluya. Either ukorwo ni mami wanyu waririe uru maundu macio mothe matigakumakie thikiriria mugambo wa munabii ni tondu munabii aria iguru ni rihingukaga na maundu mega ni mekikaga. Bwana Yesu asifiwe. Wi thiini wa kioho kiriku toko ni pastor wanyu mutungatiri waku waririe ciugo njuru hindi ria waumire kanitha kana ukiagwika uria endaga ugikora ni wohwo ugikora ni waingira irima nie Ngai ni andumite nigetha njuke njuge atiriri uma thiini wa irima riu. Bwana Yesu asifiwe. Angi manyitagwo ni chain ino ni undu wa boss mundu uria wakwandikire wira na ndendaga gukuongerera mucara riria watigire wira kuu kana gugiuka undu mugitigana akiaria ciugo itari njega. Bwana Yesu asifiwe. Riu ni tondu woguo ri ugikora wi kioho-ini Mwathani agocwo ni ngwenda gukwira atiriri kiria giothe gikuohete either ni mundu mwacemanirie nake akiaria ciugo njuru iguru riaku ni ngwenda gukwira wega kiria giothe giguikitie thiini wa chain kiria giothe giguikitie thiini wa cage kiria giothe giguikitie irima mothe Ngai ni okite nigetha akurute. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuri kindu gikagwo riri spiritual captivity kuri andu mohagwo kiroho ugakora atiriri nduhotaga kuhoya hindi ria wi thiini wa kioho gia kuremwo ni kuhoya iyo ni spiritual captivity. Uthomaga Bible unyitagwo naki. Haleluya. na wi mumithomi muno no nduri na revelation mothe ni ndarekereria the spirit of revelation. Roho wa Ngai oka iguru riaku ni ukuhota kuigwa kiugo kia Ngai na gugithoma na gugitaukwo. Mwathani agocwo. Ni kuri roho ngi witagwo wa guoya kiugo kia Ngai kiugaga atiriri guoya ni iherithia. Haleluya. Ni kuri andu maturaga na guoya ni kuri andu maturaga thiini wa guoya ni kuri andu makoragwo mega na guoya. Ngwenda gukwira atiriri thiini wa guoya ucio ri mothe Ngai ni arakuohora. Ni kuri kioho kingi gitagwo loneliness. Wina mbia wina indo no uturaga na kieha utamenyaga kuria kiaumire. Ni kuri andu matathekaga tondu atheka muthe hwaine no aririra. Ni ngwenda gukwira atiriri kieha kiu giokire ngoro-ini yaku ri mothe Ngai ni agukuohora. Mwathani witu agocwo. Ni kuri andu me thiini wa kioho kingi gitagwo kwaga kuohanira. Iyo ni tago spiritual captivity. Ukaigwa mundu ucio ndungimuohera na kungithii atia kaba mugacira na Ngai no ndugacire na Ngai twigukuthireke twarie nawe tukwire atiri uma kioho-ini gia kwaga kurekanira. Mwathani witu agocwo. Haleluya. Oe ni ngwenda gukwira atiriri kiria gitumaga mundu ohorwo kana maundu matano maria matumaga mundu ohorwo. Bwana Yesu asifiwe. Thiini wa ibuku ria Revelation 5 muhari wa 5 kiugo kia Ngai kirauga atiriri he ibuku ria gitawa kuhingura no Jesu Kristo we mwenyewe niwe wahingurire ibuku riu. Mwathani agocwo. Na thiini wa Isaia 61 verse 1 and 2 kiugo kia Ngai ici ni ciugo iria ciaririo ni Jesu Kristo akiuga atiriri roho wa Ngai iguru riakwa ni toni anjitiriirie maguta mutwe
hunjagiria andu aria thini uhoro ria mwega na ni andumite nigetha ngohore andu aria ohe. Mwathani agocwo. Muthenya wa umuthi ni ngwenda witikie kwina andu marohorwo. Bwana Yesu asifiwe. Maundu matano maria mohoraga mundu na mundu uria aranjigua ni ekurathimwo. Kindu kia mbere gitagwo deliverance. Ungithoma ibuku ria Isaiah 58 and verse 6 ni ukuona wega ati thiini wa kioho kiria gi thiini wakio kiria gitumaga mundu aume thiini wakio ni gukurwo. Koguo muthi ni njukite na maguta ma gukura andu ciohoire me thiini wacio. Bwana Yesu asifiwe. Gwi kindu kingi gikoragwo thiini wa gihoraga mundu thiini wa Isaiah 10 verse 27, the anointing breaks the yoke. Ungicemania na mundu wina maguta ma Ngai ni egutuanga macoki maria mothe makuohete, ma ciugo, ma miario, ma generation, kile giothe gikubuatite. Wacemania na mundu wina maguta ma Ngai ni egutuanga macoki macio. Bwana Yesu asifiwe. He kindu kingi gitumaga andu mohoro gitagwo witikio. Hindi ria Paulo na Sila maraikirio korokoro-ini marari na witikio ati matiguikara njera iyo, na riria marainagira Ngai makimukumagia na nyimbo ati ti theru ati muraika aroka aramahingura aramohora ni tondu wa gwitikia. No nginya witikie ati ni ukuma kioho-ini. Haleluya. Tondu na ingitinda ngikwira ni ukuohorwo na we nduretikia, ucio no wira wa tuhu. No ni ngwenda witikie na unjitikie ati kioho kiu wi thiini wakio gia kwaga mucii, gia kwaga wira, gia kugia mbeca igithiraga, gia kugia maundu manene magithiraga, muthenya wa umuthi ni wa kuohorwo. Haleluya. Ni kuri kindu kingi gitumaga mundu ohorwo gitagwo Holy Spirit. Ni tondu twerwo atiriri kiugo-ini Jesu akiuga roho wa Ngai e iguru riakwa. When the Holy Spirit comes no nginya wohorwo. Mwathani agocwo. Koguo wothe uria uranjigua amukira roho wa Ngai na ni egukuruta hau uri, na ni egukuruta kuu uri, na ni egukuruta irima riu uri, na ni egukuruta kioho-ini kiu uri. Uyu mwaka wa 2025 ni mwaka wa prosperity, ni mwaka wa andu gutherema, ni mwaka wa kuhererio utasa, ni mwaka wa kwenera njiro territories, ni mwaka andu mekuona Ngai, ni mwaka Ngai egucerera andu ake. Na tondu wi hau ni uranjigua Ngai ambitie na gugucerera nigetha akuohore akuruta irima-ini riu urari thiini wario agwike wega. Mwathani agocwo. Kindu kia mwisho kiria kiohoraga andu is Jesus Christ. Jesu Kristo niwe wina supreme authority ya gukuruta irima-ini riu wina rio wi thiini wario. Mwathani agocwo. Umuthi hinya wa Jesu Kristo ni uracera kuu uri na gutiramakania we bururi uriku kana we bururi uriku kana we kuria wonaga Ngai tatakinyaga kana we kuria ungiona Ngai tatangiuka kuu bururi ucio riri hinya wa Jesu Kristo, supreme authority ya Jesu Kristo igukinya kuu uri na ni gukuohora. Na muthenya wa umuthi ni ngwenda gukwira wega mwiroreri wa Pacific TV ni ukuina rwimbo rwa uhotani, ni ukurutwo mutoro-ini, maguru maku ni magukinyagithia higa iguru otoria Daudi ararutirwo mutoro-ini arakinyithio mahiga iguru araina rwimbo rweru. Mwathani agocwo. Kwina rwimbo rweru iguru riaku, kwina rwimbo rwa uhotani, kwina rwimbo rweru katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha maundu maya mothe mekike kwi maundu matatu wagirirwo gwika. Kindu kia mbere you repent your sin nigetha ume thiini wa chain. Kindu kia mbere ni kuhera mehia maria oi na maria toi, ma generation maciari tondu ringi kwanyu ri kwari na kigongona gitari kia Ngai, na kigongona giki ni kioragire andu aingi muno na gikimaruta muoyo. Na we wi thiini waku riu ni ta nyumba iri yari Ahabu. Ngai akurora uguo ri arona wi murio wa Ahabu kana arona wi mwari wa Ahabu. Muciari waku ri ni aninire maundu ma andu muno na we wi hau. Ona ukihoragwo ri hoya ihoya ria kuhera mehia maria mekirwo kuu mbere utoi na nigetha nake Ngai akuohore. Mwathani agocwo. Kindu kingi kiohoraga andu ni worship. Thiini wa worship Ngai, hindi ria wambararia Ngai na worship na praise, Ngai ni okaga
agakuohora. Na nĩ tũrona ũhoro ũcio thĩinĩ wa Paulo na Sila. Mwathani agocwo. Nĩ kĩeha kĩrĩkũ ũrarĩ nakĩo? Ũronaga to gũtũũra ũguo rĩ, gũkĩrĩ Ngai ũrĩa ũgarũraga maũndũ. Haleluya. Nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũcenjagia rũgano. Rũgano rwaku rũgũgĩcenjio. We ũranjigua. Kĩrĩa wendaga kũgĩa mwaka ũyũ gũkĩgĩa. Kũrĩa wendaga gũkinya gũgĩkinya. Haleluya. Bondage ciothe na limitation nĩ cieherio nĩ roho wa Ngai na nĩ hinya wa Ngai. Ngai akũrathime. Mĩrimũ ĩgũtũrĩrĩire rĩ, ĩgũgĩkua. Haleluya. Ĩkũrekie. Jesu Kristo agĩũkĩte anyitĩte bungũro authority cia gũtuohora. Mwathani agocwo. Tũrĩohore. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkenera irathimo cia Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akũrathime mũno na kwende. Njĩtagwo Bishop Dr. Teresa Wambui Kahiga, nĩ mwendwa wakwa na hunjagia na kanitha wĩtagwo Church of Revelation Gospel Ministry. Headquarters citũ ikoragwo Kenya, Nairobi, Dagoretti, na nĩ hoyagĩra andũ. Ngai akũrathime mũno. Ũndũ ũrĩa wĩiguaga ũkũhatĩrĩirie na ndũrĩ wera mũndũ ũkaigua nĩ ũrathĩnĩka, ndũgathĩnĩke naguo rĩngĩ. Ĩyo namba yakwa ya thimũ 0723 176 376 0723 176 376. Hũrĩra namba ĩyo twaranĩrie, na wona twaranĩria rĩ, no ũkũrathimwo. Reke ngũhoere na ngwĩtĩkĩrie atĩ ũmũthĩ cioho iria uma thĩinĩ wacio nĩ ciatuanga. Haleluya. Ona angĩkorwo nĩ maroho ma andũ maragwĩkĩrĩire baria, ĩyo nĩ ehera na nĩ ũgũthiĩ mbere kwa jina la Yesu. Nĩ ndarathima mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ, ĩtĩkĩra kũmũruta cioho-inĩ icio thĩinĩ wacio. Roho Mũtheru wa Ngai ũkinyaga kũrĩa tũtangĩkinya, na nĩ ũgũkinya o kũrĩa mũndũ arĩ nĩgetha ũmuohore. Ngai wakwa wothe ũkũigua kiugo gĩkĩ arokinyĩrĩrwo nĩ wega waku. Rathima TV ĩno ya Pacific TV na mũhunjia ũrĩa ũmĩrũgamĩrĩire. Ona ithuĩ tũrahunjia kuo Ngai ũtũrathime. Maũndũ-inĩ mothe Ngai reke ũgocwo. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Shalom. You are watching Pacific Waves Television, USA, a place of nourishment. Pacific